Utasikia tu hamoja kikira wafisia kwa ihale kidola gari yake tulekodi leo tutwali gari ni connect sigura gari ndio masili ndio tawira gari yake ya kushabuka watu wote kwa tuweka na tutakusupport na juu horo watalala ndio ile difference ila talala ya mtu imwekagira mundu kibaini maine agatuika mundu akwenda gitiro ibo ina ugiro thinabe na talala but more important umehuthire guteithia andu aria angi na ningi tomwe wa family ya Chanjamuka tuge family yothe ethutha waku nginya Stacy wa Gituto niwe sister wa Adrian nyina wa Adrian ona ithe wa Adrian ni cuma gutuira nikuothe kuga family ya Chanjamuka ethutha waku na ciona ikasukua na arugamire mashabiki niwe matron wa mashabiki na ni patron ndio thikushike matron na patron ndio ciratiga koguo ukimwagea sio wana ikasukua niwe matron na kwa mheshimiwa Moses Kuria niwe patron na wasio wakirika bora mno tukola ukiri hao niko dakuga two things only one heka utoleka na nabe to in your honor na kitio kiu kana kiu gaya kwa ya ukoro tarara kudora ureaga tukola support na especially kwa gole kitita to abioke kataga ha kaodoka la toleka nila to kwa pele kana mkaleto the Team Master Foundation na leo dito ya kole no dikirire baby talk atuelezele kule tualika. Thank you so much. Niko kete haha na ndege muno Mheshimiwa Moses Kuria ni wa Team Chanjamuka. Ni umwe wale madirire tafadhali leo about 10 years ago. Korogwo sub group ini neriganagirwo rimwe ne gutuma kire tutuma atwina macakaya no ni muthuri mwega othi party ya tu sponsora no muthe ni ajira arenda kumania riu kinya December tuike challenge ya andu aria othe upcoming artists magikorwo maremetwo ni kuruta rwimbo na video ni agukorwo agi sponsor the top 100 oguo ukogako ni amwacio nigetha tuhote kurikutu wega between today and December. It's a good budget. This year kwa jamu recordana from upcoming to the upcoming to they are about a producer about 4 million Kenya shillings in support of your foundation. I will support talent. Thank you. I will also rest the suit and get a lead in the Kaioka. Like a joke in the year. And Mono Nibusia Rukara Sara. Ukasi street na suspicion to do hota kwetu kiara deba mo siana kemoja na musike chuko sifia but finally ikatiwa dogo jaririe community yetu Kenya no ina makafia maingi muno no githikirio mothe no icirie kafia ya Kenya no mukoyo ulikuma rukinya ya tukarikia kurugia mwaka Ligajaba yanu nikwenda kutukiria tobe tu suspend sha iwothe tukakokorwa tukakusabania mundu wothe uhikirio ni mundu ungi ene gitumiga rugare ya kumuhe na andu othe ona nigumariri cokaniria andu othe andu muhanire nona haria ona gathime kanini tafadhali kathemba na muthuri tire gucokera mukareka andu mambe Dena munene muno ngigeria kunina cai guku ni inyuĩ apio kijana yangu hapa ni mukuigua kuninia kwambete kuheana macini na arekanya mutu apio kijana wapi unani ni murani ni ndabete gutwara deposit koguo tiga kana mukara kula hile kana mothe cabaci ithathatũ nĩarĩte ciakwa mũreo nĩraigua thĩrĩguo na rĩu ithe wa mũraya akanauka mũno kana gweherera kathia maneno atararĩga
hau ha nyimbo twiga upcoming yothe nginya Njogu wa Wachira. Mheshimiwa Moses Kuria. Apart from foundation hiyo au ya support ya aini igana rimwe. Na mieri itatu ukorwo thiini wa foundation ya otwarite aini igana rimwe studio akani makarutirwo rwimbo makaina na video na cirĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Moses Kuria. Na ũmũthĩ ningĩ nĩ akuongerera ciringi ngiri ĩngĩ ngiri magana merĩ 200,000. Asante sana no rwema mũkũrũgamĩrĩrwo nyĩmbo icio ndamũthaitha mũtikae kũgweta mwĩna watu kuhusu ndikae kũigua ũrugo. Asante sana. Ginya mundu wa comedy etikuyo taruka ishiri heana example hena mwanake umwe wiha Mheshimiwa Moses Kuria. This is a big talent. Mwanake umetenya hulu no arutagira wira kuria Mwea na umaga Mwea off every Sunday kana every weekend rĩrĩa kwĩna igongona atigagĩrĩra nĩoka magongona-inĩ maingĩ etagwo kĩũngũe wa Mwea. Na mwanake ta ũyũ twanona Ngai akĩambararia na akamehereria nguo nyingĩ na kũmũtiga na nguo ĩmwe njega ĩtikuo tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ arĩruta kĩu gĩkoragwo thĩinĩ wake na kĩmũrĩkwo nĩ kamera gĩkenirie andũ mũtũrĩre wake nĩwacenjia. Oya kanje gaka kĩũngũe tondũ waigua kwĩna foundation abotika gwĩciria ũrĩa ũngĩthiĩ ũgĩkenagia andũ barabara-inĩ, wĩcirie ũrĩa ũngĩikara thĩ ũscript kaũndũ kau ũkaria kamera-inĩ ũheo platform ũkaneane kũrĩ ithuĩ eroreri tũkone na gũkũ na wone mũtũrĩre waku ũcenjia. Ũguo gũcemania na Chief Gathemba na nĩtwĩrĩ mũgũteithania. Ndaheana kĩũngũe arĩ example na andũ acio angĩ nĩgetha gũtigatuĩke no aini andũ matikanaudie atĩ ona comedians taruaya wacha lugha ya Mungu kaieleza. Magani awosho rĩngĩ njĩtagwo Debbie Wango na ndĩ mũhonoku. Njĩtagwo Wangui wa Magi na ndĩ mũhonoku. Ithuĩ twĩ content creators na twĩkaga content cia kũ imitate aini a tene. Nĩ ithuĩ aini nĩ matuonete TikTok imitate Heather Dugo na aini angĩ ta Kaburi ona Wandara. Na no twende support yanyu.
Kutoka wangu kama eti boy. Kai kwa pesa ni ndio dukani. Ndio na wangu kia yuko. Ilabi gari toro mradi ma ndio toro. Ogo meka kama jina bena mwika. Na kaya mateithia nikino maberie de content yao. Eti boy. Matarume ni mwe magikira YouTube. Neko ngone kwa copyright. Ogo ni weke mu advice. Ona mukheagwo support. Ondo ria mungika ni mwicirie o ugo mureka uria mungiruta content iki ya kana itugo tukuteithia simania tenda tenda au hizo ni hapo ni kuteithia ayi tunajua kuhokera nawe tukageria kuigua kwa mwakili murega inyuothe murega ringi ni kwiheka njira hapo kwa muraya ntiguo mukonia gitumagwo no kuruma tageru atageruo murega ringi mwethayo ndina gakeno muno ni ngoro haha niguo kwenda ihenya muno njike uria njikaga nigetha mukimenye tiguo yeni my friend when we have nyote nikite muno ni handu ungieta ati nyumba yaku sorry ngenya my friend when we have we na thoni muno ni tondu wagena ageni gwa kunyumba nigo akwina thoni nyingi muno ni yangu ani no ni kunyumba kuria ungimatwara ni ukoro manjira nyumba no haivuthe horera ni yangu shera kuria kwa mwana ni fanicha Pacific we muleite mega itada nigetha nyumba yaku ifike yako gema ageni maingira kuo maikarate ona masiwa gukira macie ni yangu gitekeu ndugikiona Kenya ona kana gukwa handu hothe no thire nje wa Kenya riu murego wa mwana ni Pacific arete wena ucio okine guku iwe handu ndigite ni handu ogieta hapo ona ni mutakunia mwana rangi miseri ni mara